kidogo. First aiders. First aiders. Aya, mutware harĩa toria muno mutware ngari nĩ ĩrĩ ima. Haya, tuwe na utulivu kidogo, tuwe na subira kidogo. Alafu pale kwa mlango tafadhali, first aiders. First aiders hali mlango-inĩ wa kuma. George, hau muri mweherie hiyo mlango-inĩ. Tuwe na subira kidogo tafadhali, na waomba tuwe na subira kidogo. Alafu Dennis, nilikuwa naomba kama tunaweza jitoe huo mwili uko hapo kwanza tuweze kuendelea. Tunajua ni vigumu sana, lakini mambo yote yawezekana ni kwa ajili ya Mungu. Asa mutigetekeria nduri metekere, reke tumuonere haha haja na gitio kinene. Reke tumuonere haha haja na gitio kinene. Nigetha tuote kwa avoid maundu mangi. Ugo family ya Kinyanjui no twithagathage. Family ya Kinyanjui tujirandae. Tutoa pamoja na interaction sana. Watu huko tutakuwa tunapanga tu pamoja. Tukiwa na mwili taimete hiyo. Mau kiriki iki mari ni tukata ni ngato hoyo. George. Njaga mwehere ya baina ni gaga ya sasa tukukahagia tukigia haha tukugera mweno na hiyo tutoke gari ya tukite nacio turambira na kuona mwili wa Bernard Kinyanjui na tugenda tena kuhiriria family na kujitera na nigetha ndodo kwa kibuga. Familia yote ya Kinyanjui naomba tukaweza kukusanyika hapa. Familia yote ya Bernard Kinyanjui tuweze kukusanyika wote hapa. Ningeza tuhoe na nakuwa tukutana mambo. Kwa hivyo patapita wajaya tukiongoza na maombi. Tutakuwa tuna maombi moja tu. Tunatoa maombi ya pale ndio. Kwa hivyo ndio tuhoe. Ningeza tuweze kuadhibiwa na mwili. Na tutanabia kwena mwendo wegadaga ni haha. Twarikia kwena mwendo tugucoka ngari iria ciothe tuma nacio. Na nigetha turugame haria bara tuhe mwerekera wa kuma. Uguo ikorwo ndui na ngari ndugetekire guthii haraihu nigetha tuhote gutwarana. Kwa hivyo kwa heshima sasa tuongoze na maombi. Nigetha hiro yo tukikorera wagiriire mwathani nitukwenda guguteya tuirite wikaini mothe riria ithuĩ turona tũritũhĩirwo na rĩrĩa tũrĩ na ruo tũigue ũtũũro ũgĩoka nĩtũgũgũtĩĩa mũno na tũgũcokerie ngatho tondũ no ũthiĩte na mbere na gũtũnyitĩrĩra tũrĩ itũũra na tũrĩ bamĩrĩ iria ciahereirwo wendwa Wathani nĩtũgũgũtĩĩa nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũĩ nĩ mũthenya mũritũ tondũ Ngai nĩwe ũgũkinyĩirie guo nĩtũkũhoya wega waku kiugo gĩaku gĩkĩama amu gĩtwĩraga atĩ we nĩwe Ngai ithe wa kũhoerania
na tondu ithuothe turi wira wa moko maku Ngai mutura muoyo twahoya ati ni ukwariria ngoro na ni ugucihoreria tondu gutiri undu no mwe we Mwathani wa muoyo ukuremaga kigo giaku gitwiraga riu ningi we ni we muheani kirira wa kugegania Ngai ithuĩ no twarie tondu ni twaritie na twage gutaũkwo no kirira giaku Ngai witũ ni kiama na nikio muthamaki wa muoyo turagwita ni tondu wa family ici ciothe ihutĩtio tondu Ngai waria ni ukumahe thayũ twakuhoya wĩtĩkĩre kũmahĩmbĩria twakuhoya wĩtĩkĩre kũmahoreria thayũ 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 waku Mwathani ũrĩa watwĩrire nĩguo watũtigĩra Ngai nĩguo twaria mũthenya wa ũmũthĩ na tondu nĩwe watũtiganĩria na nĩ ũtwĩrĩte ona tũkĩhungura mũkuru ũcio wa nduma ya gĩkũyũ hamwe na ithuĩ Ngai ndũkĩmanyitĩrĩre na wĩtĩkĩre gũtũtongoria ona rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ Mwathani tũkĩrĩra wĩtĩkĩra gũtũteithia tũrĩre tũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro amu Mwathani nĩ tũĩ nĩ kũrĩ ũhoro wa kũriũka na nĩ tũĩ no tũkonana na endwa aitũ gĩtũhorerie Mwathani twĩneana guoko-inĩ gwaku nĩ tũĩ nĩ ũgũtũtungatĩra rĩu ningĩ ona tũgĩcoka kuma haha Mwathani twahoya tha cia njĩra-inĩ ũtũrĩithie na ũtũtongorie ona no tũgũcoka tũkorwo tũrĩ na igongona tũthamakĩre Mwathani we nĩwe tweta tondu nĩ ũtũhotaga tondu nĩ ũtũrathimaga tondu nĩ ũtũhoreragia tũhĩmbĩrie Mwathani na thayũ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya amen. Thank you muno tungatĩri nĩ tũkũhingũra ithandũkũ-inĩ nĩgetha tuone kinyanjui na nĩgetha arĩa makosa kũnyitĩra bamĩrĩ no tũmombĩrĩrie tondũ nĩ ihinda rĩrĩa maratũbatara.
Asante sana na niko hali yangu ya Peter Mwaura. Uliokuwa na Peter Mwaura kwa familia yote ya Peter Mwaura. Tujiandae hapa. Familia yote ya Peter Mwaura. Haya na huo itoelelio. Haya mwili wa Peter Mwaura, haya mara ya mwili wa Peter Mwaura. Haya, huo haya mara ya mwili wa Peter Mwaura. Ndio hapo. Haya familia yote ya Peter Mwaura. Kwa hali hiyo. Unapita wao wale watu wana kitu yao leo. Wale ndio unapita wao wale ndio ima. Ndio na watu wale mbona Kenya jutro yana kitu yao kile ndio kile gari. Ningeza tuipake. Tunaendelea tukugera njia ya gutithia. Tutapitia njia ya gutithia sisi wote. Kwa familia tukimalizana na mtu wetu kwa heshima tunaelekea kwa gari na tuweze kuokoa muda wetu. Haya, tunaomba karibu ndio Peter Mwaura kujiandaa sasa. Sawa, familia ya Peter Mwaura ni mwareje? Familia ya Peter Mwaura tupange laini hapa. Tupige muone kule iguru ado iguru. Haya, aliambia alije kuona mwili wa Peter Mwaura kukulekia na inywe, ningeza tudhie mwili wa Joseph Mburu. Kwa hivyo, tuongozwe na wimbo na tuwe kwa huo. Tupige kila mmoja wao tuwe kwa huo. Mosi ya. Oh, majibu hiyo. Ndio wa kijo. Ona disia mwe mama odona ndo muone kama mambo ni vipi takiara. Haya. Tunaenda familia ya Peter Mwaura lumeharidia. Mimi yao.
Tiba-tiba tahu tafakari tu ndio kazi yetu. Kureka kali yetu kama sio. Kureka ndio kureka leo na yote yale wanasema ni watu wa Mungu. Yeye tuelewa. Kureka ndio kureka ndio tuelewa. Ndio kwa gari si kureka kwa pande yake pia dinga. Gari si kwa sebenarnya saya isinya. Atau dia ada di situ tu tandure ibu ya. Kenapa sih harus jadi dia? Kalau kita mau ngomong soal itu, kalau kita mau orang, kalau kita mau dia tak mau soal dia ini yang kita boleh. Dia punya mau dia yang mau. Kita kan dua itu ni. Kalau kita mau, wajib sekali lagi. Berbagai sektor berbeza ini, apabila ada sektor berbagai waktu yang terkait. Mata video kita tak pernah menginjak ini perlu mulai. Kami akan sempurna dulu. Kami akan sempurna. Dia dari itu yang boleh kita nak oke. Tapi kurang mulu. Kalau kita okey ni, ada kita mau orang. Soke kali ni dia tu okey kita sio. Dua jam aja sempurna. Dia boleh. Ayah berdua tengok dia ke. Ayah berdua ada yang berdua dia ke. Itu yang lagi kita tengok.
Ndĩrauga angĩkorwo nĩrauga ndũrĩ na thimũ yaku, kwĩna chief aitũ haha na mena thimũ ithatũ, ũguo nĩ wega ũrore thimũ yaku na tafadhali ũke na pini ya thimũ yaku. Ndĩrahoya tu tondũ tũrĩkia kuona mĩrĩ tũcoke ngari-inĩ citũ ithuothe na ngari citũ nĩ igũtũũra, na angĩkorwo ndũrĩ ngari ndũkambie kũria ngari ithatũ, ũrũgame harĩa ũguo harĩa hakuhĩ na gate na mĩwani ithatũ ikona ĩno na mĩwani ithatũ angĩkorwo ndũrĩ na mĩwani yaku wone chief haha na thimũ ithatũ menacio. Ndĩrahoya na gĩtĩo kĩnene angĩkorwo ndũrĩ cia mwanya muno makiria mwiroreri witu wa Gikeno TV undu umwe na Mombis TV. Umuthi turi gukuguo mwena wa Uplands haha ni Nyambari. Umuthi niguo mathiko ma andu atatu aria makorirwo makiona mutino kurigwo mwena wa Kimende landslide urakorwo ukihanika, na ngiri na muruna wakwa haha ambe atugeithie niguo Triple M na tugakunyita ogeni muno eroreri aitu a Mombis TV oro hamwe na Gikeno TV na muthenya wa umuthi twi mocarĩ-inĩ ya Uplands na tukite gukorwo ikari aria makitwikire ni manyitwo ni mutino wa Ituĩka. Muthenya wa umuthi nĩrĩo megukoragwo magithika andu ao na twatiriria na mocarĩ tondu nĩkuo meguthiaga mĩrĩ ya andu ao. Twerekeire mwena wa Kimende na tugakwira ati igongona riothe megũgĩkorwo magĩkĩrĩka hamwe na tugakwĩra atĩ gũkũ gwa Gikeno TV na Mombis TV wĩikare hau tondũ nĩ tũgũkorwo tũgĩkimu update maũndũ mothe marĩa megũgĩkorwo makĩhanĩka Triple M. Na uma muthenya wa kĩeha mũno makĩria nĩ okorwo nĩ mũkorwo nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na mũikari ũkĩrĩ haha ndaigua akĩaria hau ũguo. Uma muthenya wa kĩeha mũno makĩria ndĩwona andũ ũrĩa magũkĩrĩraga na tũgatũma pole citũ kuri andu a family. Ndĩrenda tũkorwo tũkĩaranĩria na mũtumia ũyũ atwĩre kaũndũ, nĩ ndaigua akĩaria harĩa ũguo behind the scene. Mũrĩega ithuĩ marĩtwa maku? Njĩtagwo Virginia Mũhaki, ndĩ mũikari wa Kimende. Igongona tũrarĩkĩra kũrĩa Mbaũ-inĩ secondary, tũkĩte kũhurũkia Mwaũra, tũkĩte kũhurũkia nginya Kinyanjui. Nĩ makoreirwo nĩ mũtino mathaa ma thaa 2 gwĩ Friday. Rĩu ũmũthĩ nĩguo mathiko mao na mekũrĩa Mbaũ-inĩ secondary. Twarĩkĩrĩria ũguo tũkwamba gũthika Kinyanjui, arathikwo nĩ kanitha wa Idi, arabu tũcoke tũthiĩ kũrĩa Korio nĩ Mbũrũ ũrathiĩ gũthikwo kũu, arabu tũrigĩrĩrie na Mwaũra arathikwo hau hao Matathia primary. Thank you very much. Nĩtũgakena nĩ ũrĩa mwatũnyitĩrĩra na mwatũhe pole citũ. Ngai aromũrathima na mũtũre mũnyitĩrĩire rari na mahoya manyu na ngatho cianyu nĩ tũraciamũkĩra muthenya wa ũmũthĩ. Tũthiĩ tũrĩkĩrĩrie igongona o mũndũ twakinya kũu. Andũ a Kinyanjui nĩo marambĩrĩra gũthiĩ hau Matathia, na ithuĩ tũrigĩrĩrie na Mwaũra na wacio angĩ nao mathiĩ Korio. Ngai aromũrathima. Thank you very much. Nawe ũrathimwo na amen. Ngũgeithia mũno niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a kuma gwa Gĩkũyũ Flavour Media, na mũthenya ũmũthĩ ũtagwo wakorwo watarĩrio nĩ aruna akwa tũgũkũ ũguo mocarĩ-inĩ yũĩkaine ta Uplands kũrĩa andũ arĩa atatũ makorirwo makĩhutio nĩ mũtino wa landslide kũrĩa ũguo kũndũ kũĩkaine ta Kimende magũgĩkoragwo makĩrutwo nĩgetha mathiĩ makahurũkio, na igongona rĩa mass rĩragĩkorwo rĩgĩgĩkĩrwo thukuru-inĩ yũĩkaine ta Mbaũ-inĩ secondary school, na kũu nĩkuo igongona rĩothe rĩgũkorwo rĩkĩhana. Na ngũmenyithia wega atĩ nĩtũgũkorwo tũgĩkũmenyithia mohoro mothe igongona rĩa mathiko rĩothe nĩtũgũkorwo tũgĩgwĩkĩrĩra hau ha Mombis TV, Gikeno TV, Gĩkũyũ Flavour Media, ũndũ ũmwe na Jay Muigai. Andũ othe a mohoro nĩtũrĩkĩtie gũkinya gũkũ na tũgagĩtũma pole citũ kũrĩ family iria ciothe ikoretwo ihutĩtio nĩ mũtino ũyũ. Nĩtũmwendete mũno na tũmũririkanagia kaingĩ na kaingĩ. Angĩkorwo mũrerorera video citũ na mũti-subscribe-ĩte, mũga-subscribe mũkahihinya notification bell nĩgetha hĩndĩ ciothe tũgĩkĩra video njerũ mũgagĩkoragwo mũkĩrĩ a mbere gũkorwo mũkĩmĩrorera. Tũcemanie kũrĩa ũguo Mbaũ-inĩ, tunawapenda sana. Tunawapenda sana. Rĩu ĩmwe kwa ĩmwe tũrathiĩ nginya kũrĩa ũguo Mbaũ-inĩ. Okorwo ũrerora video ĩno ũkĩrĩ mwena wa Facebook kana TikTok, make sure nĩ wagĩthiĩ YouTube-inĩ citũ nĩyo Gikeno TV, Gĩkũyũ Flavour Media, Jay Muigai hamwe na Mombis TV, nĩgetha ũkorwo ũkĩrorera mohoro macio. Tũgacoka tũgatũma pole citũ kũrĩ andũ a family. Ngai arothiĩ na mbere na kũmũhe hinya. Nĩtuona nĩ ũhoro mũritũ mũno gũkorwo andũ atatũ makuĩte, na andũ othe a Kimende pole citũ nĩtwagĩcitũma, na Ngai athiĩ na mbere na kũmũhe hinya. Niĩ njĩtagwo Triple M Favored. Na niĩ ngetwo Mombis TV.